Kilomita 20 itũra-inĩ rĩa Mirera Naivasha, muciĩ kwa aciari a Valerie Njeri, turakora igongona rĩa mitha rĩa kiririkano gĩa kerĩ gĩthiĩ na mbere. Haki itatendeka kwa familia hii. Njeri uria wari wa kirathi gĩa form 2 cukuru-inĩ wa Miririki gũtuĩkaga oragirwo nĩ mwanake marigainie uria onake arĩ cukuru na nĩ kĩronda gĩtarĩ kĩahona. Alikuwa msichana wangu, alikuwa first born wangu ambaye kwa saisi angekuwa university, nilikuwa na matumaini angekuwa university saisi, lakini maisha yake iliweza kukatiswa 2019. Haha niho aciari ake Joseph Ndũnũ ũndũ ũmwe na Mĩringoreti Ndũnũ maraumũkania ruo rũrĩa makoretwo mahingĩrĩirie rwa kĩhoto gĩcerithĩrie, makiuga cira ũyũ nĩ watwarithirio ikĩro-inĩ ciothe no wakinya nĩ gũtuo ũgatĩrio. Turaga wĩra Naivasha no mũtio mĩikaraga Subukia, kũu nĩkuo mũciĩ wakwa ũrĩ, na wakiri wakwa aikaraga Nairobi. Nĩwona kũu ndĩratũmĩra mbia gũtũmĩra mũtumia oke athikĩrĩrie cira na wakiri tena, na no the situation of the country at the moment gũtirĩ mbia. Rĩu it cost me a lot. Tena kũthiĩ o mũthenya kũhoya rũtha, o mweri wakinya ngahoya rũtha. Ta rĩu ndĩratũmĩra leave ya 2025. Tumevumilia, tumefika saa mahali tukaona matumaini imefika ku justice ifanyike, lakini for now hiyo judgment imeahirishwa for 3 times. For now hata hatujui tarehe. Mimi naomba tu haki ya huyo mtoto tutendewe. Sisi hatuna uwezo kusukuma koti ndio wako na hiyo uwezo, lakini above all Mwenyezi Mungu ndiye ako na uwezo. Turete miaka 5 undu ucio ni undu wa kiha kiingi muno, tondu mwana uyu ni ari na haki yake ya gukorwo agitura ta mwana, aciari nao ni mari na haki yao ta kugĩa na haki ya mwana wao. Family ĩno rĩu ĩrenda kĩhoto kĩao gĩthingatwo, makĩũria igoti gũkinyanĩria matua ma cira ũyũ nĩguo family ĩno yambĩrĩrie thabarĩ ya kũhona. After working, rĩu ndĩrenda justice, cira ũcio tuo na tũmenye gũkorwo makuga kĩmwana kĩrekererio, Ngai nĩwe mũhoti wa kĩra kĩndũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.